Kũrerĩkana subject ithano kũrĩa mathukuru-inĩ ma primary school marerĩkana nĩ megũkorwo makĩnyitithanio. Gĩthomo kĩa home science, health education na integrated science nĩ megũtuĩka subject ĩmwe. Ningĩ nĩ ndona wathiĩ kũrĩa social studies na life skills mothe marerĩkana nĩ megũkorwo makĩnyihanyihio. Wathiĩ lower primary Subject nĩ ikũnyihio kuma kenda nginya mũgwanja, upper primary 12 nginya inyanya, junior school kuma 14 nginya kenda, pre-primary megũkorwo na ithano na senior school megũkorwo na mũgwanja. Macio nĩ mogarũrũku marĩa marakorwo magĩkwo kũrĩa kana gĩthomo-inĩ. Nĩ ũgũcikora hau page 4, page 4 hau kĩanda, arutani nĩo megũkorwo makĩamũkĩra mbeca iria nyingĩ thĩinĩ wa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩrarekereirie gĩa ciringi birioni 21.6. Icio nĩ mbeca iria iheanĩtwo kũrĩ aruti wĩra a thirikari nĩ thirikari ya President William Ruto. Arutani mekũheo gĩcunjĩ gĩa kana mekũheo birioni 9.5 na kuma hau nĩ gĩcunjĩ kĩa 44. Andũ arĩa angĩ megũkorwo mena mbeca nyingĩ nĩ maabitha a borithi karatathi-inĩ kau ga kana. Ga gatano, kairĩtu kana gacũcũ ka mũtumia ũrĩa wakuire wĩtagwo Lea Njeri wa Gĩthuku nĩ orĩtio ekinyie kũrĩa kwa DCI gũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire arekondi video cia mũciĩ wa mũtumia ũyũ. Carol Njeri wa Kĩhara arerĩkana nĩ agakorwo agĩkinyia mbere ya maabitha a borithi gũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire oe video icio agĩtũmĩra mwanake kana agĩtũmĩra mamawe ũrĩa ũkoragwo akĩrĩ mũtwarithia wa ndege. Nĩ athire kũrĩa Makongeni Police Station thikũ icio ithano nĩguo macokire gũkorwo makĩona matigari ma cũcũ wao rungu rwa mũtĩ wa kana rungu rwa mũtĩ wa maembe ciĩ hau karatathi-inĩ kau ga gatano, na kũrerĩkana atĩ ndarerĩkana ndaragĩrĩire nĩ gũkorwo akĩoya mbica icio, na kũrerĩkana nĩwe mũndũ wa mũico gũkorwo arĩtie na cũwe. Kavideo kau nĩ karakorirwo gagĩthiĩ na njĩra nene mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na mũno makĩria kũrĩa gwĩtagwo gwa TikTok. Ndĩrenda tũthiĩ tũthiĩte ũguo tũrũgamĩrĩire.